Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jumamothi mweri 31 turagwitira kesha ya kurugia mwaka. Kiria rirathimaga ni kirirathimikaga. Ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana. Ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ. Ona korwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno, nĩ watuĩka mũthĩnjĩri. Ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai rũciaro rwakwa rũtigũthira. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ. We ũinagĩrwo igũrũ nĩ ciũmbe iria inya, nĩ athuri arĩa 24 magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ, makĩina rwĩmbo rwerũ rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku, rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe, makiuga gũthera gũthera nĩwe. Kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai. Ndukanareke mĩrĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono. Nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke andũ aya makuone rĩu, marute mawĩira, matikanerire nĩ gũkũmathia. Jumamothi Disemba 2022 nĩ Saturday, turagwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano tondũ Ngai ũyũ wathanĩte, tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũcumĩkĩra indo ciene tondũ Ngai ũyũ wathanĩte, tũtikae gũcicumĩkĩra. Ngai ndeithia. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarogama ithenya-inĩ rĩa kwera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtio airĩtu aya, ititikithĩtio anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoĩ gĩtũmi, matũre maherekaga matoĩ gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matũharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndaumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, ngĩgĩtaũkĩrwo na ngĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũũrwo. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi meigũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo
Waibũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, waibũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, waibũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, waibũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, waibũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, waibũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge gathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende gutonya nyumba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ino nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera Theophilus TV, Murata wa Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe mũno makĩria. Ũũ nĩ kanitha wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 tũnyitanĩire hamwe tũgagwĩtĩra kesha ĩrĩa tũgakorwo nayo ya mweri 31st uyu wa Dithemba kana ũrĩa wĩkaine kesha ya kũrũgia mwaka. Tũgagwĩta tũgakorwo gũkũ kĩgongona-inĩ gitũ kĩa Theophilus Church Gĩthũrai 44. Ũngĩenda gũkinya 44 umĩte na mwena wa tauni oyaga ngari kana bathi number 44 ĩgagũkinyia kana ũkauga wĩigĩwo sokoni, na wacukĩra sokoni ni ukuona ka petrol station igakoragwo hau getagwo Akon Energy to opposite. Ni ukuona kanitha wa Theophilus Church 44 kana opposite Rista Supermarket. Na nĩtũmwendete mũno, ũkaituge igũrũ rĩa maũndũ mothe ũkoretwo ũrĩ Ngai
no guthi na mbere gutwika urio Ngai. Tukauga ithuothe karibuni sana Theophilus Church. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Waganu waingĩra itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai narua na ihenya mũtike hũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathonia kuna ataku mere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathonia kuna ataku mere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ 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 umai mwĩthare. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jumamothi mweri 31 turagwitira kesha ya kurugia mwaka. Kĩrĩa rĩrathimaga nĩ kĩrĩrathimĩkaga. Ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana. Ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ. Onakorwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno, nĩ watuĩka mũthĩnjĩri, ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai rũciaro rwakwa rũtigũthira. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩakoretwo mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ. We ũinagĩrwo igũrũ nĩ ciũmbe iria inya, nĩ athuri arĩa 24 magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ, makĩina rwĩmbo rwerũ rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku, rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe, makiuga gũthera gũthera nĩwe. Kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai. Ndukanareke mĩrĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono. Nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke andũ aya makuone rĩu marute mawĩira matikanerire nĩ gũkũmathia. Jumamothi Disemba 2022 nĩ Saturday turagwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano tondũ Ngai ũyũ wathanĩte, tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũcumĩkĩra indo ciene tondũ Ngai ũyũ wathanĩte, tũtikae gũcicumĩkĩra. Ngai ndeithia. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarogama ithenya-inĩ rĩa kwera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtio airĩtu aya, ititikithĩtio anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoĩ gĩtũmi, matũre maherekaga matoĩ gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matũharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndahumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo
gĩgĩtaũkĩrwo na gĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa gĩkũrwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. tuge nĩ agĩrĩire na tũhote gũcaria mĩoyo ĩrĩa yũrĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhotithia. Wĩ karibu sana wĩ ũrĩ mwena-inĩ wa online, YouTube, Facebook, ona arĩa maratũnyita tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na wĩhokeku wa Ngai witũ wonekane nĩ tondũ Jesũ witũ nĩ mũrĩithi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arĩ hinya mũingĩ. Wĩ karibu sana nĩgetha tũtwarane hamwe, tũkinyũkanie hamwe, tũmathie hamwe, na nĩgetha Ngai witũ atũrathime maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda twambe tũtherithie gĩikaro gĩkĩ nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtũhe beba gwĩtĩkĩrĩka na twarane hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwambararia we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũrĩa ũtahotagwo nĩ mbara, ũrĩa ũtatoragio nĩ mĩrimũ, ũrĩa ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũhuro wa riũa, ũrĩa wohoranaga. Ũcio nĩwe Jesũ ũrĩa tũrambararia, na nĩwe Jesũ ũrĩa tũratĩĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai. Ndagĩtheria na thakame na ndagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame na rwa mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova, ririkana andũ aku, ririkana athuri aya, ririkana atumia aya, ririkana anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ riri. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twahoya ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega, no tũrute kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, na nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke tũtaũkwo nĩ thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩthũire wĩra waku, nĩgetha tũhote gũtoria ũru wayo, tũhote gũtoria waganu wayo, tũhote gũtoria ũndũ ũrĩa thĩ ĩkoragwo ĩhithĩire andũ a Ngai, tũguũrĩrie maũndũ marĩa me hitho-inĩ, nĩgetha tũtaũkwo mũno na tũmenye mũno, nĩgetha tũkindĩrie wega kiugo-inĩ gĩaku na twanĩrĩre mũno ũthamaki waku, ũhoro wa ũthamaki waku, na tuge nĩ ũroka kũgĩra kanitha. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩwe twetereire kũigua kuma kũrĩ we, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Watiaima tawa manyu
ndumane gũka ndumanene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Mwathani arogocwo mũno gwatiai matawa manyu nĩ tondũ nduma nĩ ĩgũka na tawa ũrĩa mwega ũtahoraga na ũtathiraga maguta nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũthingu wa Ngai nĩ mĩĩrĩ ĩno kũmĩgirĩrĩria kwaga kuna maathani ma Ngai nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohetwo nĩ ũrĩu wa mĩthemba mĩingĩ
no rĩu thĩ nĩ ũingĩhĩte mũno, no Ngai witũ nĩ atũteithie na tuohore cioho-inĩ iria thĩ ĩno ĩrohandwo Ngai nacio. Thĩ ĩno nĩ yohete andũ na ũhoi wa mĩhianano, thĩ ĩno nĩ yohete andũ na ũrĩu, ndawa cia kũrebia, njohi na mawaganu ma mĩthemba mĩingĩ, no Ngai nĩ atũteithie na ithuĩ twĩtigithũkanie na ũrĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũrĩu ũrehaga nduma, waganu ũrehaga nduma, no wagwatia tawa waku ũtheri nĩ ũgũkũmũrĩkĩra na nĩ ũkuona kũrĩa ũrathiĩ na kũrĩa ũrorete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahwainĩ ma hwainĩ, na tũtikoretwo na Milka Kariuki, na yakoretwo atekũigua wega hanini, no Ngai witũ no ekũmũteithia na nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ njũĩ Ngai no egũkĩmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na tũkamũneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nawe o harĩa ũrĩ, wona mwĩrĩ waku wĩ mũgima, ĩra Ngai nĩ thengio. Waigua ndũrĩ handũ haratura, ĩra Ngai nĩ thengio, na ũgacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ndume ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ nene, na nĩ ĩrabatara Ngai witũ atũthengerie ndume ĩno, na kiugo gĩake nĩkĩo ũtheri wa kwarĩra thĩ, na kiugo gĩake nĩkĩo gĩa gũtongoria andũ arĩa athurĩte na akamũra. Wĩ harĩa ũrĩ, nĩ wega kwĩra Ngai akũmũrĩkĩre, agũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ kũgererio ruo-inĩ, ũhoro wa andũ kũgererio thĩna-inĩ, ũhoro wa andũ kũgerera mathĩna-inĩ matiganĩte. Ngaigua kĩeha nĩ tondũ andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa kũgerio nĩgetha monwo wĩtĩkio wao ũtariĩ atĩa. Andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ manyararire kiugo kĩa Ngai, nĩ manyararire wĩra wa Ngai, makĩũthũkia rĩu me mahũra-inĩ mao. Na gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga arahũrwo nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ndĩraherithio nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ruo rũrũ ndĩragerera thĩinĩ waruo nĩkĩ. Andũ nĩ kwĩrigithia merigithagia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Mbeũ iria ũhandaga nĩ imeraga, na nowe ũgethaga na gĩkeno gĩkoragwo gĩ gĩaku. Ũguo ũngĩhanda ũrũrũ ũkũgetha ũrũrũ, ũngĩhanda waru ũkũgetha waru, ũngĩhanda mahũa ũkũgetha mahũa. Ũguo we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũhandĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa kuonana na inyuĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakora mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Ndũkariganĩrwo nĩ atĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ aragĩra kanitha. Rekei tũtige gũikara tarĩ o kawaida, rekei tũtige gũikara tarĩ o mũtugo, rekei tũtige kũmenyera Ngai. Ũndũ ũcio nĩ gũcokererwo rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Na ngona andũ biũ biũ nĩ marathiĩ makahana ta mangĩmenyera Ngai. Gũtirĩ wĩra wagĩirwo kĩene ta wĩra wa Ngai, na gũtirĩ wĩra ũraringanĩrwo itherũ ihinda rĩrĩ ta wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa andũ kũmenyera Ngai. Ngai akaria na mũgambo mũnene thiĩ wanĩrĩre thĩ yothe, ũtukũ na mũthenya, andũ matige kũmenyera ũhonokio, andũ matige kũmenyera Ngai. Mwene thayũ, mwene riri, mwene ũhotani, ti mũkenu nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa waganu wa kũmenyera Ngai, kũhũthia na kũira na kũnyarara. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ya andũ makoretwo makĩmũk Ngai mũno, na ihinda rĩa kũninwo nĩ irekererie. No mũndũ ũrĩa ũkũigua netharĩ, mũndũ wanaconorithia Ngai, mũndũ wananyararithia Ngai,
kirindi-ini kiungano-ini igua mugambo wa Ngai ni uhetwo ihinda ria ndagika nyinyi ria mathaa manyinyi hihi ria mithenya minyinyi wirire. Bwana asifiwe sana. Wirire utige nena mehia na mawaganu maku na ndukoige ni ng'ania wanjirire ni ng'ania watumire uga neni ndanyururirie Ngai muthenya barigici nini ndanyararithirie ritwa rĩo rĩ hinya muthenya barigici. Ngai ndekera gitumi kia mundu gwitwo Daudi oherwo mehia make narua onari mwaganu maitho-ini ma Ngai onari ngoro-ini ya Ngai tondu wiahitia athiaga kuririra Ngai wa Isiraeli agathaitha Ngai na akaruta magongona na Ngai akamuririkana. No Saũlũ athiaga kuririra Samueli. Andu aingi magana mathiaga kuririra andu. Andu aingi mahitia mathiaga gukaira Samueli wao. Mwathani arotuiguirira tha. Ugikinya gwi Samueli ubatie gukorwo herete maitho-ini ma Ngai. Ubatie gukorwo herete maitho-ini ma uria uri uhoti. Uguo mundu uria uri na matu ma kuigua ni aigue. Angikorwo na nyururia kigongona kia Ngai, angikorwo na nyururia kiugo kia Ngai, angikorwo na nyururia wira wa Ngai na wanatuma wira uyu sabe, ni ihinda ria twirire na twiruturure na twiiturure nigetha tuhere tondu ruhiu rwa bara ni rucomore njora. Mwathani arotuiguirira tha. Uhoro uyu ni muritu no kwambiriria kuri ithua hunjia ukwambiriria kuri ini ucokerera kuri ini nyimbo cia gucoka Mwathani na andu a kawaida aria manorota aria mananyururia aria manahuthia aria manatuma Ngai acambio na moroto ni waigua. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri maundu maritu na ni kuri maundu mehinya na ti ati aria manyararithagia Ngai matimui ni tumui. No Ngai tuohere tondu twana tumocambio ni andu, tondu twana tumohuthio ni andu, twana tuma umenyerwo ni andu. Ngai turekere. Ni ithuĩ tunaga maathani maku 10, ni ithuĩ tugeraga tucira tutari tutũgũte turia twarĩtio ũhoro watuo nĩ Jeremia, ni ithuĩ tutindaga itindo-inĩ itarakũgocithia na itaragũteithia, na tugacoka tukaria mĩario ya ũtũrĩka kiugo-inĩ gĩaku. Ngai turekere. Ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ithuĩ tũgũconorithĩtie, ithuĩ tũtũmĩte ũhũthio, ithuĩ tũtũmĩte ũnyararwo. Turekere Ngai no tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ nĩ tũtũmĩte ũcambio nĩ andũ. Ngai tũiguĩrĩre tha tondu mũthiro woka, ruo ruoka rukoraga ithuĩ tondu nĩ arĩa tũciranĩirwo nao, nĩ ithuĩ, nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ matũũra-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua gaku wĩre Ngai akuohere, na niĩ njĩre Ngai anjohere, tondu nĩ tũconorithĩtie Mwathani, nĩ tũconorithĩtie Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa na kũnyua gũtuĩkĩte fashion, kwĩhumba gũtuĩkĩte fashion na ti ũru, no mĩario menyerera. Ũtarĩtie ndũtuagĩrwo, no waria nĩguo tuagĩrwo, tondu ndũrĩ mwana, wĩ mũndũ mũgima. Wĩrirĩrie Ngai ũyũ no tũrĩre Ngai ũyũ, no here nĩ tondu wa mawaganu ma kũhũthia, ma kũnyarara, ma gũconorithia wĩra wa Ngai na ma gũconorithia Ngai we mwenyewe. Mwathani tũiguĩrĩre tha.
ona niĩ kũrĩa ndanaconorithia rĩtwa rĩaku Ngai ndekera, kũrĩa ndanatũma ũhũthio ndekera, rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ ti itherũ nĩ twĩhĩtie na tũkoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tũmenyerete Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtige kũmenyera Ngai. Ngai ti mũrikawe witũ, Ngai witũ ndendaga itherũ, Ngai witũ nĩ mũtheru. Mĩario ya gũthekia andũ ĩrarutwo kiugo-inĩ gĩkĩ, Mwathani arogocwo, andũ magakĩagĩra kĩene. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgũkirio mũthenya barigici na kĩrĩndĩ nĩ gĩkũmenya nĩ gũkirio wakirio, nĩ ũrĩ ũrĩ ũhoti. Ũgũkirio andũ makĩonagĩra, o ũguo wambararĩtie andũ makĩonagĩra, ũgũkirio ũguo andũ makĩonagĩra. Na andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekuga, no kũinia mekũinia mũtwe. Kaĩ rĩrĩ nĩ itũũra ihũre. Ngai arandeithirie mũthenya ũngĩ na ngĩũka ngĩmwĩra premature death ĩrĩa ironeka nĩ andũ aingĩ arĩa manyũrũrĩtie Ngai. Percentage ĩho nĩ nyũrũrĩtie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thakame ya Jesu ti mũnanda ũrĩa mwatwaraga ng'ombe o Friday. No amĩtua mũnanda nĩ thĩna waku. Na wakorwo itindo-inĩ, wakorwo gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa manyũrũrĩtie Ngai, ũkĩmaigua nĩgetha ũtheke na ũkene, makĩnyũrũria Ngai, ũgũtaranĩrio hamwe nao. Twĩrĩtwo nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, na nĩ ũkũnjĩra nĩ Afilipi cigana, no ngorwo hihi itekũririkana wega. Tũtikahane magui marĩa matahĩkaga, ngui ĩrĩa ĩtahĩkaga ĩgacoka ĩgacokerera matahĩko mayo. Ngũrwe ona ĩngĩthambio no ĩgaragaragia rũrua-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, rekei twĩre Ngai atũririkane na atuohere ithuothe. Twĩre Ngai atũririkane na atũthambie na atũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Andũ matirĩ na thĩna na mĩoyo, andũ kĩrĩa mateng'eranĩtie nakĩo nĩ andũ maingĩhe subscription-inĩ, nĩ andũ maingĩhe kanitha, nĩ andũ magĩe igweta, tondũ roho wa mwĩtĩo warekereirio tene nĩ ndaimono. No nĩ ihinda rĩa gũikara ũguo wĩthuthurie. Wenda kwĩrira wĩrire tondũ ũrathaithwo nĩ mũndũ, wenda gwĩtaũkwo wĩtaũkwo, wenda kwĩmenya wĩmenye. No mũtikanoige mũtierirwo. Rekei tũtige kũmenyera Ngai, ona tũkĩrutaga wĩra ũrĩa tũraruta, rekei tũtige kũmenyera Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩ twaheo 2 Peter chapter 2 verse 22. Hii no ũhoro ũcio no ũcokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta tũrutĩre 1 Peter mũndũ ũgwĩtwo DJ, 2 Peter chapter 2 verse 22 ũtwandĩkĩre woro-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩnyihĩria Ngai, no nĩ ihinda rĩa andũ nginya metĩĩire Ngai we mwenyewe. Andũ matũrĩkĩire Ngai we mwenyewe.
kaba guikara ta wi muritu no uritete ni undu wa kiugo kia Ngai uritete ni tondu wa Mwathani Jesu uritete ni tondu wa wega wa Ngai ariu na ari ithe witu Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguatha Bwana asifiwe sana na tha ciake ni njigu wona wemenya na wetaũkwo anĩrĩra na uge Jesu nĩ Mwathani nĩ njũĩ wĩna hinya ũrarigwo ngĩhihinyũha wĩna ũtonga mũnene no ndũrĩ na ũtonga wa thĩ yothe alafu rĩ nĩ ũrĩ igweta we kwanja wĩ igweta biũ ũguo ndũngĩhihinyĩka no Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩtie nĩ aguũrĩtie nĩ onanĩtie Bwana asifiwe sana na wĩtigĩre Ngai tondũ akuonagia nĩ wona ũyũ nginya ũkamaka na moina marĩtwa nginya ma kĩbandĩ gatagatĩ ate nĩ rũru rwakwa marahĩtithia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ warora first Peter DJ tari horo wa second Peter ona yo raini wandika no njaga to gukorwo Ngai nĩ ekwenda tumenye Jesu ndarĩ mehiekire ona gũtirĩ ũndũ wa maheni aririe nĩ Jesu ũrarĩria ũhoro wake we ndarĩ mehiekire ona gũtirĩ ũndũ wa maheni aririe Bwana asifiwe sana Lora Peter wa kerĩ Bwana asifiwe sana no soke wandike thĩinĩ wa Philippians chapter 3 verse 2 wandike kĩrĩa kĩu hau ũhoro-inĩ na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia ruo rũrĩa rwĩna roho mũtheru nĩ rũnene thĩna ũrĩa ũratũma roho mũtheru agirĩke nĩ mwĩtĩo witũ nĩ waganu witũ Bwana asifiwe sana waganu witũ kũnyarara Ngai gwitũ nĩ kũragirĩkithia roho mũtheru wa Ngai tareke ngwĩre kũriũka kwa andũ aku gũkirie gũkinya tigo gũrĩ mũrotaga nao mũkĩaria nao mariũkĩte Nĩcio nĩ ndaimono cia kuma tũburi-inĩ. Kuguranĩrio gwa kanitha kũrorete gũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ihinda rĩa roho gũcaya nĩ rĩgũthira. Ihinda rĩa roho gũthaithana nĩ rĩgũthira. Wewe na matũ ma kũigua igua no menye no taũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũmwe oheire kĩroto kĩangenia mũno. Na Ngai amũtarĩirie wega mũno ũhoro wa rapture. Na mbugĩrĩrio ĩgĩte kuo na ĩkũgĩa kuo. Andũ me bafu ona matikũhota kuma na matauro ma gwĩthamba. No nyite wega. Na nĩguo ndamwĩra.
Andũ me ngari-inĩ ciao na matigũkorwo macibuĩrwo, ona matigũkorwo maciĩkĩra maguta. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa me nyũmba igũrũ makĩgita kana makĩruta wĩra ũrĩa mararuta na matigũkorwo maharũrũka. No ihinda rĩa roho gũthaithana nĩ rĩrĩ, na arĩ na ruo na kũgirĩka kũingĩ na maithori maingĩ. No andũ arĩa marĩrwo matirĩ mbuguĩro. Na twathomire maandĩko nawe tũkĩigua andũ nĩ kũũmia momagia ciongo, makaga kũigua uge wa Jehova. Na muthiro nĩ mũrekererie ariũ na arĩ ithe witũ kũrĩ andũ arĩa mataraigua uge wa Ngai. Menyerera ndũgataranĩrio mũthiro-inĩ ũcio. Garũrũka uge Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njaririe na mũtumia ũmwe warĩa manaruta nda. Anjĩra nda ya mũico akĩruta nda ya gatano. Nĩaragĩrio nĩ Ngai atige kũũraga. Atĩ no kĩũria kĩrĩoririe Ngai. Warĩ kũngĩũraga ciana icio ingĩ inya. Ũyũ ũranjĩra ndige kũmũraga tarĩ we special. Ngai akĩmwĩra nĩ niĩ Jehova Ngai. Na akĩmwĩra ona wageria kũruta mwana ũyũ ndekua. Akĩmwĩra nĩ ngũmũruta tondũ nyumaga na nĩ ũira ekũrutaga ũira wĩna ruo mũno. Nĩ ngũmũruta tondũ rwa nyuma na thomio kahera mũtu ona arĩa me muoyo. Nĩ andũ arĩa metagwo na mwĩto wĩ ruo na mwĩto wĩ thĩna na andũ arĩa mabicanaga na Ngai. Atĩ ndũrĩ wa nyuma na thomio kahera mũtu ona aya njiarĩte. Niĩ na ndiũĩ gũtirĩ Ngai. Akaroraga kana nĩ nasi iramwarĩria kana nĩ mandagĩtarĩ maramwarĩria kana nĩ andũ ao maramwarĩria. Akĩrwo atiga kũnjũragĩra mwana ũyũ. Na arutaga nda ya mĩeri 6 anga 5. Tiga. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũkoretwo rwĩ very touching. Tũthiĩte tũkĩaragia. Ngai nĩekĩte maũndũ manene tondũ Ngai nĩahonokanĩtie ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai nĩakũrĩte andũ. Nĩ kũrĩ andũ merirĩirie hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ megwatĩirie ũtorania wa Ngai. Na atĩ tondũ nĩakĩgianirio na Ngai, nĩakiugire nĩegũgĩciara mwana. Nĩaria ingĩ nĩ kũremwo rĩngĩ nĩ magũrũ nĩ gũkĩaria mũno tondũ rĩu tũkĩrĩ o rĩera-inĩ. Nagĩa mwana ũcio akĩmũrera na mathĩna maingĩ mũno. No mwana agĩkorwo ena beba yake kũnjĩra na mĩaka kĩndũ tika nĩ 3 kana 5. Mwana ũcio nĩwe wamũheire meciria. Mami, handũ hotindagi ũgĩthiĩ na gũkũ gũtengerania na kanjũ ũkĩiga mĩarĩro rĩ, ndoke kĩaga kĩa ngũkũ haha ũrĩithie ngũkũ haha gũka wĩre gũka kũhe haha ũrĩithie ngũkũ. Na ndũkwambĩrĩria na ngũkũ nyingĩ mami, ũkwambĩrĩria na ngũkũ onokorwo nĩ 10 na nĩ igũtũthomithia.
Bwana asifiwe sana. Akaigura na nĩ mwana mũnyinyi mũno na arĩa korona matiri mamwĩra ona eke atia kana atia. Ekũnjĩra akoni agĩte ciana ciothe agĩe na ciana 13 14. No Ngai nĩ mwega. Thĩno ĩiyũrĩte mehia, thĩno ĩiyũrĩte maruo. Agĩthiĩ gũithia akĩmwĩra baba, ngaĩra handũ njakĩre ciaga cia ngũkũ nĩ nogire nĩ agĩagĩra ciana kwa ũyũ ndarĩ ithako, gũtirĩ mwana wa ithe nonge. Bwana asifiwe sana. Ithe akĩmũhe, ekũnjĩraga ũmũthĩ ũyũ ngari ĩrĩa aratwarithia ya gũsupply indo ta matumbĩ, ngũkũ cia kienyeji, tondũ rirwo nĩ mwana ndũkagũra ici cia kĩrĩa, rĩithia ngũkũ cia kienyeji. Yumĩte harĩ mwana ũcio through ciugo cia kanua. Aranjũragia nũ ũcio wĩ gwake, nũ ũcio aciarire. Na mangĩnyitana moko mahoere ũndũ, ũguo nĩguo gũikaraga. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũmwe wa arĩa matarĩ matĩra mũthenya ona ũmwe Monday prayers. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, Jehova nĩ gwĩtana aretana, na gũtiramakania mehia maku ũrĩa matariĩ. Ona makorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, Ngai ũyũ nĩ ekũmatheria matuĩke ta ira. Ona makorwo me matuni atĩa, Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha. Ciana nĩ ihũthagĩrwo nĩ Ngai ta araika. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũguo we ũreyona wĩ igũrũ mũno, we ũreyona wĩ na ũrugarĩ mũingĩ wa mbeca, ĩna ngari ciĩ mĩtũkĩ, na nĩ ũrakire nyũmba kũrĩ makĩte tene. Ngari icio wĩnacio kũrĩ makuire magĩcitiga, na ngĩona nĩ ta maciarĩtwo nacio. Kũrĩ nginya mena ndege kuma 15 na kũrĩ mena nginya nĩkĩ kĩu kĩratũma wĩtĩĩre Ngai. Nĩ gatũ kau ka peanut kanyamũ kanini. Bwana asifiwe sana. Waheo nguo cia magarũrĩra merĩ, ndwĩreka andũ makome, nĩ mwĩtĩo. Waiguirwo tha waheo kanyũmba kega nĩ Ngai, waheo gakari kega, ndwĩreka andũ marĩe na thayũ, nĩ kũmagia atĩ ũrĩa we ũthiĩte gũthiĩ. Mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ arakarĩtio nĩguo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ arakarĩtio nĩguo. Ona Mũgĩkũyũ ndimenyaga harĩa agereire akiuga wahũna ũhumbĩre nda. Wahũna ũhumbĩre nda yaku. Tiga fitina, tiga ũiru, tiga rũitho, tiga kũnyararia Ngai, tiga kũnyũrũria Ngai. Gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩnina. Nĩkĩ mũtonete gĩkĩninwo Kenya, na nĩkĩ mũtonete gĩkĩarahũka Kenya? Twakĩrĩ na matuka manene marĩ igweta metagwo uchumi, matuĩkire past tense, na andũ magĩtunywo mbeca cia ũkuo na cia gũithirio nĩ athuri makuire. Kwarĩ ingĩ cietagwo njogu, njogu nene, ĩni kĩndũ kĩnene gĩtangĩgũithio nĩ guoko kwa mũndũ, no guoko kwa Ngai gũtirĩ handũ gũtakinyaga. Mũtinona Kenya mũthenya Barigici, the pride of Africa, ĩigĩte mĩro thĩ. Haya, mwĩtĩo wa Afrika rĩu ndika nĩ gũcenjerio rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ikaiga mĩro thĩ na Ngai agatigwo arĩ o Ngai.
makero ni toko mafuta makanira makoiga futai. Bwana asifiwe sana. Yes, atuna kenatiko yale ya taxi je kama na carbon na muno igathira hari muthuri wa gwitu wokaga na Mercedes icio cia kenatiko na number plate cia blue aigirire guoko haha na dai haha wewe tuonage muthaka muno na thuti cia blue na navy blue na sati cia Manhattan cia itaga cia Manhattan by then Maria theru muno. Bwana asifiwe sana. Leo nekanya ega tuli kuga kulete yana kuli. Gayo yo danyiroragio. Gayo yo witu dorotago. Gayo no akwenyiherio. Mwathani arogocwo. Angekorwo ninaga kanina nginya hunjia ri mabatiro uguo maingira ciaca-ini makaharurukio tondu kigongona kia Ngai tigia gutukanio na maundu mangi wabici imwe ti citu no ingi moigaga ni by fire by ikara hau na by fire ciaku uguthira wandu meroreire ukiuga by fire by force. We are state controller. Hallelujah. Utigago hau giko uguo you are state controller. Na Ngai agatigwo ario Ngai na taito ya kwigathaha na Ngai ndamake ukageria gucokerera kiugo ukageria haya tondu Ngai ni Ngai na Ngai nduri kindu ngimuringithania nakio. Bwana asifiwe sana. Nijui wonaga wikuo no ti uria wari tene wathirire. Bwana asifiwe sana. Ngai ndatukanagio na arĩa megũtukania matukanie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ areka ũigue mũgambo ũyũ. Ndarĩ ũndũ ũngĩ arabatara. Arabatara o wĩnyihie no mwĩre akũririkane na Ngai akuohere. Magongona ma mbeca nĩ marĩaga bario. Magongona ma ndirahũgĩ nĩ marĩaga bario. Ithuĩ rĩu na harĩa tũkinyĩte tũrabatara Ngai ti mbeca ona ti indo cia thĩ. Ona we harĩa ũkinyĩte ũrabatara Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ta wĩcirie ũhoro wa mũriũ wa Nebukadnezaru Belshazaru. Mwĩtĩo ũyũ nĩ waki wamũnyitire wa kũgĩra indo cia kanitha akarĩrĩra thani cia kanitha na goke ti thani ciathirĩte cia thahabu nĩ gũtũrĩkĩra Ngai nĩ kũnyũrũria Ngai. Mwĩtĩo ũyũ nĩ waki wa kũgĩra ikombe cia kanitha iria ciamũrĩirwo Jehova akanyua ndibei nacio na akanyua na maraya make nacio na thuria ciake na atumia ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku githĩ ti mwĩtĩo. Taririkana ũhoro wa mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku akĩnyitithia mũndũ gwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego no agacoka akanĩrĩra mũthamaki we mwenyewe akanĩrĩra thĩinĩ wa Danieli 3:28 nake Nebukadnezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo
ureciria ari na mwitio hana atia akinyitana kaya na akamaikia mwakini na kwa jeni haria njiguaga tha mandiko moiga matiarutirwo nginya iremba ciao ona mafulana mao matiarutirwo maikagio mahie namo na nginya makanjo mao matiarutirwo ona nyamuga ciao maigirire nacio mwakini. Ureciria wari mwitio munene atia akira Shadraka na Meshaki na Abednego ni mukunjitikia ni mukunyona mutingega kuinamira muhiana na uyu handithitie tumundu tutu twajuku tunyabara ari katari tumundu tururu na maitho matuo morotithitio haria Shadraka na Meshaki na Abednego ari nigetha maconorithie Ngai witu ndaconorithagio na Ngai witu ndanyeroragio. Angĩkorwo mũthamaki nĩ egũtumũra kanua koiga Ngai wa andũ aya ona matari kĩene rĩ, Ngai wa andũ aya hũthũ rĩ, Ngai wa andũ aya ngwendaga gũconorithia rĩ, nĩ agocwo na atũre agocetwo we tene na tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, ũrĩa mũthamaki atumũrire kanua akiuga Ngai wa andũ aya nĩ Ngai. Ithuĩ tuonekaga tũrĩ akĩigui no rekei tũrite na tũrite biũ nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ati nake Nebukadnezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo owe ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwĩhokete. Rekei tũtũre twĩhokete Ngai tondu nĩ iregire watho wa mũthamaki cieheana mĩĩrĩ yacio nigetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ ona kana gũcinamĩrĩra icihoe tiga o Ngai wacio nyene. Mwathani arogocwo. Mwĩtĩo wa Dario naguo gĩkinya mũthia, wa Belshazaru naguo gĩkinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Tondu anyururirie akinyururia nginya kigongona noguo niguo na niguo tuhana tunyururitie tukagira Ngai tukamutua nake ni comedian ta ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ ti wa maũndũ ma mathekania. Wenda kũigua ũigue, wenda kwaria ũru warie nĩ thĩna waku. No ihinda rĩa kũhihinywo gũtirĩ handũ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩthiĩte. Gũtirĩ handũ maitho ma andũ megũkorwo ona mongereirwo macicio o andũ gũkorwo ũiguĩte torethwo maitho. Jihadari sana. Menyererai uge wa Jehova Ngai. Menyererai mũgambo wa Ngai. Tigai kũhũthia Ngai, kũnyũrũria Ngai. Tigai kũmenyera Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 na tũkaingĩra thĩinĩ wa Danieli 6 na ira no tũrathomire laini cigana ũna na tũraigua Danieli ningĩ nĩ njĩra moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Dario na tũragĩthoma tũrakĩigua Dario nĩ acagũrire andũ 120 na ndiũ ndarutaga mũndũ ũmwe kũ no nĩ ngũkĩmenya nĩ ngũtuĩrie tondũ ire njugaga no ithuĩ no tũhĩtagia ari na ithe witũ. Nduire njugaga Dario ta thurire andũ 121 ona kũndũ kũingĩ nĩguo njarĩtie no nĩ ngũkĩrekebisha. Bwana asifiwe sana. Na Danieli gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 120 agĩthurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ 3 na andũ acio 3 magĩkorwo nĩo mũthamaki ehokete, nĩ ehokete Danieli na tũraigua Danieli arekĩrĩrwo mũno makĩria. Bwana asifiwe sana. Na gwĩkĩrĩrwo gwake arekĩrĩrwo nĩkĩ? Tondũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ mũthingu, tondũ ti mũici na ndaragia maũndũ ma maheni,
turatigĩrĩire rĩrĩ nawe. Danieli nĩ acirirwo ũru na andũ aya nĩ mamenya atĩ Danieli matingĩmũnyitũkĩria waganu-inĩ, no mamũnyitũkĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai wake, na marakĩgĩa na mũbango marĩa andũ 120 nyabara marathiĩ kũrĩ mũthamaki Dario, nĩ taho tũrakinyirie, makamũinamĩra makamwĩra mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, mũthamaki witũ ũrogathwo, mũgathe ũrotũra ũgathĩtwo tene na tene. Tuoka na agenda ĩmwe tu, na agenda ĩrĩa tuoka nayo mũgathe rĩ, mũthamaki witũ rĩ, nĩ yarĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ wanĩrĩre na wandĩke na maandĩko macio macinĩrĩrwo na mahaũrwo mũhũri, na mũhũri ũrĩa wahũragwo ihinda rĩu wetagwo mũhũri wa mũhũra. Bwana asifiwe sana. Macinĩrĩrwo mothe, gũtuĩke atĩrĩrĩ, no ũngĩ ũngĩkĩhoywo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ tiga we mũthamaki witũ Dario, ihinda rĩa matukũ 100. No cokei mũndũ ũrĩa ũtegũkũhoya, mũndũ ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra, tũrĩkanĩre thikũ icio 30 aikio irima rĩa mĩrũthi. Mũthamaki ũrotũra tene na tene, mũthamaki nĩ ahingicagwo nĩ arĩa mamũrigicĩirie, matũ make nĩ magaga kũigua Ngai, agathikĩrĩria advisors yake, na advisor nĩ mũndũ, na kaingĩ advisors a athamaki a mahinda maya makoragwo marĩ andũ arĩa very corrupt. Atene makoragwo marĩ anabii, makoragwo marĩ andũ a Ngai, nĩ athamaki metĩkagĩra kwa advice nĩo, athamaki metĩkagĩra gũthikĩria mĩgambo ya anabii, no thamaki nduoranagwo na ũnabii. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ korene wengi 120 renda kũnyitithia Danieli, tondũ nĩ maramenya Ngai wa Danieli nĩ Ngai na ndangĩinamĩrĩra mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na mũthamaki nĩ tondũ wa ũrĩa tũgĩrithio, nĩ tondũ wa ũrĩa inĩirwo, rĩrĩa ũkenete mũno gũtuĩka ndũkarie mũno, na rĩrĩa ũrakarĩte mũno ndũkarie mũno, akĩandĩka na gĩcaini na akiuga ũguo nĩguo. Rĩrĩa Danieli, tũrakinyira rĩrĩa Danieli aiguire mũthamaki nĩ acaini marũa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndĩrawĩciririe tĩ mũthamaki ũrĩa uma mũrata wakwa rĩ, nĩ acaini marũa ma atĩrĩrĩ, ainamĩrĩrwo ta Ngai. Mũthamaki ũrĩa ũtigĩtwo thamaki-inĩ rĩ, ũgwĩtwo mũthamaki Dario rĩ, Danieli akĩigua nĩ andĩka marũa na agĩthikĩrĩria kĩrĩkĩrĩro nĩ acaini. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Danieli aiguire ũhoro ũcio nĩ mwandĩke na watho nĩ mwandĩke na wekĩrwo thaĩri, akĩmenya nĩ anyitũkio. Bwana asifiwe sana. Na watho nĩ ũraiguire magĩtwĩra atĩrĩrĩ, ngwĩciria tũrathomire nawe, andũ a media rĩ na Persia rĩ matigwagwaga na matiugũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 6 kamũra-inĩ ga 10, tondũ nĩho tũrakinyĩtie, ndikwenda tũcoke na thutha mũno. Na rĩrĩ, Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake, akĩmenya ũrĩmwe maũndũ nĩ anyitũkio, tondũ ndangĩinamĩrĩra mũthamaki Dario ona amũhete wĩra. Na andũ aingĩ mainamagĩrĩra thamaki mageka ũrĩa thamaki marenda, no ti ũrĩa Ngai arenda, tondũ nĩ marahetwo wĩra, nĩ maretigĩra kũbutwo. Andũ nĩ maiyũkirie mũhianano wa wĩra tarĩ Ngai, andũ nĩ maiyũkirie wĩra tarĩ Ngai. Danieli akĩmenya wa mbere ndabutwo wĩra, tondũ niĩ ndikũinamĩrĩra mũthamaki.
wa keri nie nä ndaikia irima rä a mä rå thi no ngoro-inä nä amenyaga akarikia na ngoro no mä rå thi ndä nä ya baba witå. Amen. Nä wega gå ikara å kä menyaga ngoro-inä no ndä rä hotana tondå Ngai å rä a njä tä kä tie nä må hotani. Ona rä rä a cira å kå gomä ire å gä thomerwo cira John Githiro wa Nding'ori nä å regire gå thiä mahoya makå inamä ra må hianano kå rä a kä haro no ndä rä hotana. Må thome mwage gå thoma no ndä rä hotana tondå Ngai wakwa nä må hotani. Mwandike marua mwä kä re thaĩri må caine må cinä rä re Ngai wa Danieli no arä hotana tondå nä Ngai. Ona ndaikia irima rä a mä rå thi mwene niä nowe mwene mä rå thi na mwene mä rå thi nowe mwene Danieli. Ũguo no ndä rä hotana. Bwana asifiwe sana tondå Ngai nä Ngai. Kä rä a tå takoragwo nakä o nä wä tä kie å cio na kä rä a tå takoragwo nakä o nä wä tigä ri wa Ngai na kuona Ngai tatekaga å ndå. Ngai nä ahotanaga tondå nä Ngai. Ariå na arä ithe witå Ngai nä ahotanaga. Akimenya å horo å cio nä mwandĩke na nä warä ka no nä ihinda rä akä gå coka Jerusalemu athaithe Ngai. Maandĩko maraiga atä rä rä thä-inĩ wa Danieli 6:10 na rä rĩ Danieli aigua atä watho å cio nä mwandĩke thaĩri akä inå ka gwake nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ akahoya Ngai akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Ndatigithĩirie kũhoya, ndatigithĩirie gwĩtana, ndatigithĩirie gũthaithana tondũ we nĩaiguire na matũ make atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke no gekĩrwo thaĩri. Ainũka gwake akĩongererwo nake akĩongerera ũtugi wa mahoya akĩmenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithana na maandĩko maroiga ndirica ciake ciahingũragwo iroretio mwena wa Jerusalemu. Ũguo nahoyaga anĩrĩire mahoya matwĩragwo ma gwĩtwara mbere ya Ngai tiga marĩa makũhoerwo magate gĩthimo kana mathara. Maya nĩ ma mũndũ kwĩneana tondũ roretio ũgwati-inĩ. Maya nĩ ma mũndũ gwĩthaithanĩrĩra ciugo irio kwaria na nĩ makaga nĩ tondũ andũ angĩ mahoyaga ndũiguaga ũrĩa maroiga, mahũthagĩra T na M titititititi mumumumumumu umũkania uga Ngai watho nĩ mwandĩke na nĩ wekĩrwo thaĩri na worotithĩtio kũrĩ Danieli. Umũkania ciugo iria ũroiga tondũ angĩ ti thiomi makoragwo makĩaria nacio. Angĩ nyonaga ona tarĩ kwaga matirio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Umũkania ciugo iraiguĩka. Ngai aharũrũkia roho wa thiomi thioma na thiomi cia Ngai nĩ imenyekaga, thiomi cia andũ nĩ imenyekaga, thiomi cia araika nĩ imenyekaga. Na nĩkĩo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13 ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika na ngoro itarĩ na wendani-rĩ ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Wendani-rĩ ndũngĩng'atĩka ariũ na arĩ ithe witũ. Wendo ũrĩa Danieli arĩ naguo wa Ngai noguo endete andũ aya arĩ naguo na nĩguo arutaga wĩra naguo wabici ĩrĩa ahetwo nĩ Dario. Wendo ũcio ũgĩkinyĩrĩra Ngai, wĩhokeku ũcio ũgĩkinyĩrĩra Ngai, ũthingu ũcio wake ũgĩkinyĩrĩra Ngai, ona ihinda rĩake rĩakinya rĩa thĩna Danieli nĩamenyaga ngoro-inĩ yake Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndahotagwo, nokaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha akĩmũcokagĩria ngatho ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga na agĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai wake, agĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai wake,
agithii na mbere na kumbura na kuga Jesu ni mwathani na cira ni uhitukirio. Tathikiriria uigwe thiini wa kamũraini ka 11. Nao andu acio magikiungana mena ngũĩ nene na magikora Danieli akihoya Ngai wake akimuthaithaga. Andu mariuka magukore kigongona-ini ukihoya. Andu mariuka magukore nyumba-ini yaku ya toro ukihoya na magukirira na ngũĩ nene. Mwathani arogocwo. Na magithikiriria makiigua Danieli ni kuhoya arahoya Ngai wake akimuthaithaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũthaitha arathaitha Ngai wa igũrũ. Nĩ gũthaitha arathaitha Ngai wa matu-inĩ kũrĩa oigire kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Kĩo kĩwĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Na nĩagaga kuoneka na maitho ma mũndũ, akoneka na maitho ma kĩroho. Nĩagaga gũtaũkĩka na meciria ma mũndũ na ũũgĩ wa mũndũ. Kĩrĩndĩ gĩkĩũngana, andũ acio othe makĩũngana mena ngũĩ nene na ũru mũingĩ, tondũ mũndũ wa Ngai akoragwo arĩ o wiki. Ũguo rĩrĩa ũroiga atĩ wendi wa andũ nĩ wendi wa Ngai, tiguo, tondũ aya marĩ aingĩ no mokagĩrĩra mũndũ ũmwe. Ati sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Hiyo ni uongo kamili. Ndiĩtĩkĩtie slogani ĩyo na ndikamĩtĩkia gũkenie. Kĩrĩndĩ kĩnene gĩgĩkorwo gĩothe nĩgĩokĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Gĩgĩkorwo gĩothe nĩkĩokĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli na ngũĩ nene. Arĩ wiki. Na haho menye Shadraka na Meshaki na Abednego matirĩ ho. Nĩ Danieli rĩu ũrandirwo nake nĩ kĩrĩndĩ ne wiki. Korwo marĩ athũngũ kana hihi ahĩndĩ agĩrirwo follow the majority. Tondũ ũingĩ wa andũ wonanagia tarĩguo wĩna kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa maandĩko moigaga mũkinyia wa njukũ mbere onekaga ta ena kĩhoto. Mwathani arogocwo. Tarĩu harĩ handũ ndaitire tũmahiga ũguo na rori gũgĩtuĩka nĩ ndahitha irima rĩa mũndũ, no rĩarĩ irima rĩ barabara gatagatĩ. Mũkinyia wa njukũ mbere akĩoneka ta ena kĩhoto, no thutha wa ũhoro kĩhoto gĩkoneka, tondũ Ngai nĩ Ngai. No nĩ andũ arĩa matakoragwo kaingĩ na wĩra wa kũruta. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũndũ wa gũkũ bũrũri-inĩ muoyo mũno wokĩte na kĩama gĩetagwo Ford Asili, the late no kome thayũ. Slogan yake yarĩ let the peoples decide. Andũ makĩdecide gĩtengemana atũiria gwĩte nginya gũkua gwake. Bwana asifiwe sana. Andũ matengemanire, mũthuri ũcio atengemanire akĩigua akĩona nĩ kũgũa gwa Kenya, tondũ ndaheire Ngai chance. Nĩ mĩgambo ya andũ ĩno no mathikĩrĩria o makĩigua Danieli no gũthaithana arathaithana, no kũhoya arahoya, no gwĩta Ngai areta Ngai. Hallelujah. Kamũraini ga 12 gakoiga atĩrĩrĩ, Danieli 6:12, nao magĩthiĩ magĩthengerera mũthamaki makĩmũhoya ũhoro wa mũhingo ũcio wake, makĩmũria atĩrĩ, githĩ ndwandĩkire watho thaĩri wa gwĩkĩra mũhingo hinya ũkiuga atĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩhoya Ngai ona ĩrĩkũ ũndũ ona kana ahoe mũndũ ona ũrĩkũ tiga o akũhoe we mũthamaki hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi? Nake mũthamaki akĩmacokeria akiuga atĩrĩ,
uhoro ucio ni wa ma. Bwana asifiwe sana. Na ni uringaine na uria mawatho ma Amedia na Perisia matariĩ na matigarũragĩrwo. Aya matigarũragĩrwo mawatho. Watho number 1 wa Perisia na Amedia uria tũkũhĩtũkia tũtigarũragĩrwo. Watho number 2 wa Perisia na Amedia tuiga nĩ. Watho number 3 wa Perisia na Amedia tuiga nĩ gũikia irima rĩa mĩrũthi na tũtigarũragĩrwo. Nĩ waigua we? Bwana asifiwe sana. Onake arĩ mo Persia, arĩ mo Media, nĩ atukanĩte nao wega. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 nao magĩgĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana haho thikĩrĩrie mũno. Danieli ũcio nĩ ta ũrĩa wĩtanagio rĩrĩ. Tau kaingĩ na kaingĩ niĩ nĩ ndanaruta wĩra wabici-inĩ na tribes ciothe. Nĩ twakoragwo na Mũjaluo, nĩ twakoragwo na Mũbaluya, twakoragwo na Mũkalenjin, nĩ twakoragwo na Mũmĩrũ. Okorwo nĩ ta Mũmĩrũ rĩ, twamwĩta we Mũmĩrũ. Okorwo nĩ ta ithuĩ Gĩkũyũ twetagwo nĩ Jaluo atĩrĩ, Ũkũyũ na pesa. Okorwo nĩ Jaluo na ithuĩ tugaciĩta Jatero, Jaluo. Ũguo gwĩtanagio na tribe yaku. Bwana asifiwe sana. Leo Danieli no nginya kũngĩagwetirwo atĩrĩ, ũyũ na ndaciarĩtwo gũkũ. Ũyũ na kĩhumo gĩake ti gũkũ. Uyu mundu rugano rwake ni ruritu kwanja tigo uguo. Ona ndari handu arokira na watho wa Persia, ndari handu aronekana watho wa Media. Bwana asifiwe sana. Tondu ni umwe wa aria marindurirwo, ciana iria ciarindurirwo itiguka gutugia guku. Uyu ti wa kihumo gitu. Angiaga gwathikira muthamaki witu atia. No ni kunino aranino. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũninwo araninwo. Nĩ ũmwe wa arĩa marindurirwo na gũkũ. Nĩ ũhoro mũritũ. Ũhoro wa mũndũ mũrindũre oke akararie haha athamaki a Perisia, athamaki a Media makararie. Na nĩ hĩndĩ arokire na nĩ tha araiguĩrĩirwo akaiguĩrĩrwo tha akaheo wabici arorwo kana hihi no ahote gũteithia rũrĩrĩ rwao. Riu ningĩ nĩ ebutithia wĩra na njĩra ya kwaga kũinamĩrĩra mũthamaki. Niĩ andũ aya kanitha nĩ andũ aritũ. Andũ aya metagwo ahunjia nĩ andũ oru, anabii. Matingĩtaũkĩka. Mũndũ aheo gĩtĩ kĩnene na ti wa rũrĩrĩ rwitũ, ti mũ Perisia, ti mũ Media, acoke nĩ arenda kuna watho witũ ũrĩa na watho witũ ndũgarũragwo ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mahana ma. Saitani acoraga tũmũndũ tũhana ma na agatwĩkĩra tũmaitho na tũgego. Acoraga kamũtwe agekĩra tũmaitho haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Nao magĩthiĩ magĩthengerera mũthamaki makĩmũhoya ũhoro wa mũhingo ũcio wake, makĩmũria atĩrĩ, githĩ ndwandĩkire watho thaĩri wa gwĩkĩra mũhingo hinya ukiuga atĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩhoya Ngai ona ĩrĩkũ ũndũ ona kana ahoe mũndũ ona ũrĩkũ tiga o akũhoe we mũthamaki hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira no nginya ikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi? Nake mũthamaki akĩmacokeria akiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ wa ma na nĩ ũringaine na ũrĩa mawatho ma Media na Perisia matariĩ tondũ matigarũragĩrwo. Kamũra-inĩ ga 13 na magĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana iria ciarindũrirwo ikiuma Juda, njoka ici ndegũkũigua ona hanini we mũthamaki witũ kana akaigua mũhingo ũrĩa wandĩkire thaĩri, no nĩ kũhoya hoyaga Ngai wake o mũthenya gatatũ. Ũcio na nĩ mũndũ ũraheira wabici nene ĩna mũgeka wa ngirini, gĩtĩ kĩnene kĩa andũ atatũ harĩ andũ 120, na nĩ waigua nĩ kũrindũrwo marindũrwo, ramũheire wĩra eforeina agacoka agoka gũkararia mũthamaki. Nĩona njuku icio cia arũme acio
ucio nĩ ngwenda imagine ũrĩa Danieli athitagwo na nĩ wa ciana iria ciarindurirwo nĩ mũndũ rĩu kwanja rĩ ona abutwo wĩra egũthiĩ kũ tiga gũkĩbutwo wĩra ĩ aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi tondũ nĩ ekũrĩo rĩ na nĩ egũgĩkua twĩna mamĩrũthi ũyũ ndĩtigagia mũndũ rĩ matiamenyaga mĩrũthi nĩ yathagwo nĩ Ngai matigaga mĩrũthi ndĩgarũragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Rũrĩrĩ rwao rĩ na andũ arĩa marindurirwo nao rĩ rĩu mekũrora nako rũgama na magũrũ maku wĩtĩkie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩna Ngai wĩkaga maũndũ atĩ Danieli ũcio ndegũkũigua mũthamaki. Ũmenye tũkĩruta watho na tũkĩrekereria marũa nawe ũkĩmasaini na watho wa Perisia na Media ndũgarũragĩrwo na agacoka akoina watho nĩ wabici yaku ona ti kaba kĩage gũgũtĩya atĩye wabici yaku ono gĩakũndĩya niĩ ndũgĩtĩye wabici yakwa hakinyĩte hau Kristo wĩhokeka kĩrĩndĩ gĩothe gĩokĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli na inyuĩ mugaga let the people decide mũgatengemana kana ona mwathana nĩ tondũ andũ gwathana Ngai akeheria hinya wake mũgĩtongoria na ndũna kĩndũ kĩruta Ngai kweheria riri na hinya wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Ithirirwo nĩ Saũlũ Ngai akĩmũtua koima kanua-inĩ gake no watuĩkire mũthamaki kĩbebe Saũlũ nĩ ũndũ wa kũnyarara maguta ma Ngai. Amen. Atĩ nayo magĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ Danieli ũcio wa ciana iria ciarindũrirwo ikiuma Juda ndegũkũigua na hanini we mũthamaki witũ kana akaigua mũhingo ũrĩa wandĩkire thaĩri no nĩ kũhoya hoyaga Ngai wake o mũthenya gatatũ na maita macio matatũ ahoyaga Ngai ta makandarĩ handũ akũgwetaga mũthamaki witũ ta makona ndakũririkanaga ahoyaga mũthenya kau ĩtanjĩra mũndũ ũragũtuĩria hoyaga maita maigana akĩrĩ o magũthiagĩra wĩra-inĩ akĩrĩ o magũthiagĩra biacara-inĩ akĩrĩ o mamenyaga ũrĩa ũhunjagia ta hĩndĩ mũtumia wakwa cinũrirwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ ũndũ ũngĩahunjagia tiga ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ndarĩ ũndũ ũngĩahunjagia ona ndarĩ ihoya rĩngĩ ahoyaga tiga rĩa kuoha ago na aragũri na ahoi mĩhianano gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩohwo thĩ na nĩ mũhunjia woigire ũguo kasaitani egũgĩtũra akĩohagwo tũgũtũra tũtheragia handũ hamwe na thakame ya Jesũ Kristo ndĩgũgĩthira kĩnyũrũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kĩrĩa kĩnyũrũragio nĩ kĩrĩa Ngai athurĩte na kĩrĩa Ngai amũrĩte. Mwathani arogocwo ahoyaga maita matatũ tũkĩiguagĩra ĩtanjĩra mũthuri mũgima wĩna thuti na tai na nderu ikinyĩte haha tondũ matiakĩenjaga Mwathani arogocwo athiĩte ndirica-inĩ ya Danieli gũthikĩrĩria mahoya na rĩu Ngai nĩ twakũhoya nĩ ndakwambararia Mwathani nĩ ndagũtĩĩa akaga kũgweta mũthamaki Dario agathiĩ ihenya ndanakũgweta ona ũmũthĩ rĩu acio nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nyonaga ta magayanaga na ngurubu ĩyo ĩgathiĩ we Ngai nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia ndoiga we nĩwe Ngai tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ona handũ hamwe igamena taigua aroiga atĩ kũhoya Dario nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano magateng'era mũthamaki metagwo kunda ngũtũme magakinyia riboti maratuĩria kĩndũ gĩtatuĩrĩkaga ngurubu B ĩgathiĩ Mwathani nĩ ndakũgoca we wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũtingĩinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame we ona gweta nginya mwĩrĩ na thakame mũthamaki wĩtirwo mwĩrĩ na thakame
Bwana asifiwe sana. Wetirwo mwire na thakame. Gurufu C igathie. Nitwagotea Ngai. Nindakwambararia Ngai. Ni njoe we Ngai wikaga maundu mega. Gutire muti wa bara. Uthagathagitwo kugacira wira-ini waguo. Uyu ni aruma muthamaki. Muthamaki aroiga ati nduri undu ungimwika. Ati na miti yaku ya bara ndingimutamura kiboko. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gurufu ĩ ningĩ karoka rũcio kĩroko. Toti mũthenya ũmwe kana ĩrĩ. Mwathani nĩndakwambararia. Maandĩko maku maroiga nĩ ũkũgarirana na arĩa maragarirana nani. Ũyũ mwanake ti mũtũrĩku ii. Ũyũ mwanake nĩ mũtũrĩku. Mũthamaki Danieli aroiga atĩ nĩ kũgarũrana ũragarirana nake. Atĩ ndũngĩhota kũmũgarũra na akomete gĩtanda-inĩ. Ũyũ agĩtũrĩkĩte ta mũriũ wa Suleimani atĩ kĩara nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ rarũgama na maandĩko, ũmenye ihoya rĩa mũndũ wa Ngai rĩhoyagwo na maandĩko. Ũkĩririkania Ngai nĩwe ugĩte. Timu B ningĩ ĩgathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩgakora akiuga nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We ũnjĩrĩte. Ona ingĩkagera njũĩ-inĩ. Itikanindania. Ona ingĩkagera mwaki-inĩ. Ndigacinwo nĩguo. Ona kana nĩnombũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. We wĩ Ngai. We mũthamaki. Ũyũ mwanake nĩ mũtũrĩku. Ũyũ mwanake nĩ matata. Nĩ cousin ya Teresa Musume. Ũyũ nĩ matata. Bwana asifiwe sana. Aroigire nginya njũĩ cia gũkũ ona ũngĩmũikia ing'ang'i itingĩmũrĩa. Ndeto ikagarũrwo. Ndeto ikahiũranio. Bwana asifiwe sana. No igũrũ no rĩrũagĩrĩra ũthingu warĩo. Igũrũ no rĩrũagĩrĩra hinya warĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Reke ngũcokerere hanini kamũra-inĩ ga 13. Asa ke tũthome ga 13. Nao magĩgĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana iria ciarindũrirwo ikiuma Juda ndegũkũigua na hanini. Ndangĩkũigua. Ona no ndemano mahoya-inĩ macio make. Mahoya marĩkũ ma ndemano? Nĩ mahoya marĩkũ maya mũthiaga ma ndemano? Bwana asifiwe sana. We mũthamaki witũ kana akaigua mũhingo ũrĩa wandĩkire thaĩri, no nĩ kũhoya hoyaga Ngai wake o mũthenya gatatũ. Nake mũthamaki aigua ciugo icio akĩigua kĩeha mũno. Na agĩikara arũmĩtie rwendo harĩ Danieli na akĩenda kũmũteithũra. Naguo mũthenya ũcio wothe agĩgĩtinda erutanĩirie akĩgeria kũmũhonokia o nginya riũa rĩgĩthũa. No njukũ iria ciarĩ haha ona ndari akĩenda kũhonokia Danieli ndangĩhota. Dario akĩenda kũhonokia mũthuri ũyũ gwĩtwo Danieli mũndũ wa Ngai, mũndũ mũthingu wa Ngai ndangĩhota. Erutanĩria ndeto igoka gũtũ gũkũ. Aroigire we mũtĩ waku wa bara mũthĩgi waku wa thamaki ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Ta makaranyarara nginya fimbo ya mfarume. Githĩ tũtiraiguire mũthenya ũngĩ akiuga atĩ gũtirĩ mũtĩ wa bara ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Tarĩ ũngĩ ũragĩtemwo githĩ ti mũthamaki witũ Dario, no wĩna mũtĩ wa bara wa Danieli tiga mũthamaki. Ithuĩ tũkĩrĩ na bara na Danieli. Ithuĩ tũrakĩhoya mũthamaki. Ithuĩ tũkĩrĩ na bara na mũthamaki. Ithuĩ tũtiraiguire. Agĩcirie kũhonokeria Danieli mwena ũyũ.
Eno turaiguire akiuga. Bwana asifiwe sana. O kinya riũa rĩgĩthũa akĩgeria kũmũhonokia. Na maandĩko maroiga nĩ arĩ na rwendo rwa Danieli. Na ndataũkirwo nĩ maiyũirwo nĩ athuri aya 120 tondũ mambĩrĩirie gwetha Danieli tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arohe ũgooci. Hallelujah. Mũthamaki akĩaga ũndũ ũngĩ angĩka thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na 16 kana 15 15. Nao andũ acio magĩcoka makĩũngana rĩngĩ he mũthamaki mena ngũĩ nene na makĩĩra mũthamaki atĩrĩ, nĩ wega ũririkane atĩ ũhoro-inĩ wa mawatho ma Amedia na Perisia hatirĩ mũhingo ona kana watho ũrĩa ũtuĩtwo nĩ mũthamaki ũngĩhota gũcoka kũgarũrĩrwo. Haha mũthamaki nĩ aiyĩtwo maiyũ na nĩ makĩonana nĩ ma, na tondũ ndĩ Mũpasia, tondũ ndĩ Mũmedia na watho nĩ wandĩkirwo nĩ ũcinĩrĩirwo ona mũthamaki ndarĩ na say. Kamũra-inĩ ga 16 hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩetha andũ ake nao makĩrehe Danieli makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Na rĩrĩ mũthamaki akĩĩra Danieli atĩrĩ, ũthikĩrĩrie mũno, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe rĩ ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩnyararĩte Danieli. Athuri aya 120 nĩo mamomboraicire anyabara aingĩ agũkinyĩria mũthamaki ũhoro. No mũthamaki nĩ aromĩrĩria Danieli na akamwĩra, Ngai ũcio wĩtĩkĩtie tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ Ngai Danieli. Tondũ mũthamaki ũgwĩtwo Dario nĩ arĩ na experience ya mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru, nĩ arĩ na experience ĩno ya Belshazaru, na nĩ amenyaga we nĩwe wa gatatũ hĩndĩ ya Danieli. Ũguo nĩ arĩ na ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ Danieli no ekũhonokio nĩ Ngai. No aya mendaga kũmũninithia nĩgetha mahote kũiya mĩgũnda, mendaga kũmĩninithia nĩgetha mahote kũiya atumia ene, mendaga kũmũninithia nĩgetha mahote kũiya atumia a ndigwa, mendaga kũmũninithia nĩgetha maiye mbeca cia retirement benefits mawabici-inĩ cia NSSF ya hĩndĩ ĩyo, cia PS1 ya hĩndĩ ĩyo, maũndũ ma hĩndĩ ĩyo. Mendaga kũmũhingĩra maũndũ akue nĩgetha athenge ndakagiria waganu ũcio ũthiĩ na mbere. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Kamũra-inĩ ga 17 narĩo ihiga rĩgĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Gũtirĩ mũndũ ũraũgarũra. No Ngai rĩ, Ngai gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Mwathani arogocwo. Narĩo ihiga rĩgĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Rũũri rwa mũthamaki nĩ rũrĩkũ? Rũũri rwa andũ ake we mwene nĩ rũrĩkũ? Agĩikia irima rĩu rĩa mĩrũthi nĩguo maandĩko maroiga, na mũthamaki akĩhinga irima rĩu na akĩrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6:18, nake mũthamaki agĩcoka mũciĩ o nyũmba ĩyo yake ya ũnene, nake akĩrara ehingĩte kũrĩa irio na ndaigana kũreherwo inanda iria ahũthĩire kũinĩrwo nacio,
na utuko ucio wothe akirara oritwo ni toro. Watho uyu ni muru, ni tukuuna. Watho wa Dario ni tukuuna. Riu muthamaki arara atari toro, migithie githengio iria ya meri na kune kieherio kwa muthamaki. Machefu makirwo mambe mainuke, gutiarugirwo bajia, gutiarugirwo tunyeni twa firirida, gutiarugirwo spinach, gutire tufuri twakuire, gutire tuguku twakuire, kwa muthamaki gwikirwo. Inanda ciothe cia mugeto igithengio. Bwana asifiwe sana. Uria ahuthiire kuinirwo nigetha thia gakome ndainirwo na kirare hingite kuria na kunywa. Niguo maandiko maroiga. Bwana asifiwe sana. Na kirara oritwo ni toro. Tathikiriria igue kamureni ka 19. No riri na riri kwaroka gukia muthamaki agiukira tene agithie ahiuhite erekeire irima-ini riu ria miruthi. Nake akuhiriria irima-ini riu Danieli ari akianirira na musakayo. Nake muthamaki akiariria Danieli akimwira atiri, Danieli we ndungata ya Ngai uria wi muoyo, Ngai waku uria tungatagira hingo ciothe ni ahotete gukuhonokia hari miruthi hihi? Ni ahotete? Nake Danieli agicokeria muthamaki akiuga atiri, we muthamaki witu urotura tene na tene, Ngai wakwa ni arandumiire muraika wake arahinga miruthi tunua, nayo ndinjikite kaundu njikitwo uguo ni undu ninyonetwo ndi muthingu maitho-ini make. Ningi mbere yaku we muthamaki witu ndire na ihitia ona rimwe. Nake muthamaki aigua uguo agikena agicanjamuka ngoro muno, agicoka agiethana ati Danieli arutwo irima-ini riu ria miruthi. Nake agikirutwo irima-ini riu na ndaigana gukorwo ekitwo kaundu ona kariku, tondu ni ehokete Ngai wake. Hinya wa andu acio wakinyite hau, ugi wao wakinyite hau. Riu megucoka meke atia hihi Mwathani? Ni utindikagwo gakinyio mwisho, hau ukinyitio ni andu ni hugi wao kinyite. Bwana asifiwe sana. Ningi muthamaki kamuri-ini ga 24, Daniel chapter 5 verse 24. Ningi muthamaki agicoka agiathana ringi akiuga ati andu aria mathingatite Danieli manyitwo marehwo o ene mena twana twao na atumia ao maikio irima-ini riu ria miruthi othe hamwe, nayo miruthi iyo ikimakiria hinya o rimwe, ikimahehenjanga mahindi ona matanakinya gitina-ini kia irima. Marugagirwo guo. Bwana asifiwe sana. Marugagirwo guo ni miruthi nginya twana twao, nginya athuri ao, nginya atumia. Riu manatumia ni ngima marugaga miciiri, ni athuri mathire guthekerera andu a Ngai na hau ri, githe nduona kuninwo na ruciaro rwaku ni tondu wa kunyiroria Ngai. Bwana asifiwe sana. Tamaka kahi gaku ge thukuru ni kuinuka karainuka, no kagirwo gaikio irima ria miruthi tondu ithe wakwa ni anyaruririe Ngai. Hau hangi tutigagithie naho na mbere rucio. Mutikiraria thayu, mutikahumbo kanua na ihaki. Irai andu othe Jehova ni mwaki. Twikire rwimbo ruu Danieli. DJ hey okay.
nĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ
Theophilus TV, Murata wa Ngai.